Ndirakwĩire mũrata na mũthikĩria wa rĩgaroma na mwathani ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ, ũrutani wa kũheana, kũhe Ngai mũheani. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũheana na nĩ tuonete tũtingĩheana makĩria ya ũrĩa Ngai angĩheana, tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, getha ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ona tũkĩheanaga rĩ, tũtingĩheana makĩria ya ũrĩa Ngai angĩheana. Tũheanaga tondũ Ngai nĩ aratongoria ngoro citũ kũheana, na reke ngwĩre nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheana na ngoro ngenu, tondũ tũrahe Ngai twendete na tũtingĩenda Ngai makĩria ya ũrĩa atwendete. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Ira nĩ tũronire atĩ Ngai angĩgatũma mũndũ kũrĩ we wĩna thĩna rĩrĩa ũraigua tũhinyĩkĩrĩire na nĩ arakwĩra ũmũteithie, ũtanamba kũmwĩra we umagara, ũtanamba kũmwĩra ĩyo bara ũcio mũrango, wĩyũrie atĩrĩrĩ tokorwo he ũndũ Ngai arenda gwĩka. Arutwo rĩrĩa monire andũ nĩ maingĩha merire Mwathani tũreke tũmaingate na gũkũ gũtirĩ kĩndũ mangĩrĩa. Jesu akĩmera mahei gĩa kũrĩa arĩ inyuĩ ene. Reke ndĩmwĩre my brother na my sister, rĩrĩa Ngai atũma mũndũ na mabataro na we nĩwe mũbataru mũno makĩria, Ngai arenda gũ stretch your faith, arenda kuongerera wĩtĩkio waku nĩgetha ũmwĩtĩkie eke kĩũndũ fulani kana wone akĩringa kĩama. Na angĩkorwo wĩra waku nĩ kwĩra andũ we umagara, we ndingĩgũteithia, we nĩ ũragia, reke ngwĩre my brother my sister, ndũkona mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ nĩ ũraga kũ recognize opportunity ĩrĩa Ngai arakũhe ya gũ stretch wĩtĩkio waku. Ngai angĩrogocwo na rĩtwa rĩake rĩongĩroneneha. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, condition ya ngoro citũ tũkĩheana rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Twagĩrĩirwo nĩ kũheana na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ndĩramenya tũratũra mahinda andũ manipulatagwo mũno kũheana, manipulation. Andũ makamuvu ona watũma 310 kũrĩ 310 nĩ kwamũkĩra kĩrathimo gũtanakinya hwainĩ, ĩyo twĩtaga manipulation. Waga kũheana we nĩ ũgũthĩna, we ũtari ũhana aca, we wĩna tai ya red na wĩkĩrĩte gĩtambaya kĩa white, we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrute ngiri. Ĩyo ĩtagwo manipulation. Na ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ũnjigue wega, gũtirĩ kĩrathimo kiumanaga na kũheana kumanĩte na manipulation. Gũtirĩ ona kĩmwe. Tũtiheaga Ngai tondũ nĩ mũthĩni, tũtiheaga Ngai tondũ ndangĩhota kana ndarĩ, tũheaga Ngai tondũ nĩ tũmwendete. Na reke ngwĩre tũheaga Ngai ti tondũ ena thĩna, no nĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ tũmwendete na twĩnama atĩ tũtingĩhota kũheana makĩria ya ũrĩa tũngĩheana Ngai. Tũtingĩhũra biacara na Ngai atĩ Mwathani ngũkũhe 1,000 nawe ũhe 10, ngũkũhe 10,000 ũhe kamirioni. Aca, we can never trade with God. Tũtingĩhũra biacara na Ngai, tũheanaga as a sign of faith. Na tũheanaga, na reke njuge ũguo, ti atĩ nĩgetha tũheo, tũraheana tondũ nĩ tũhetwo. Amen. Tũrahe Ngai tũmwĩre Mwathani tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa twĩnakĩo nĩwe ũgũtũhe na kinya kĩu tũrakwĩhokera nĩ ũgũtũhe. Ũguo ũraheana na njĩra ya wĩtĩkio, ndũgeke mathabu na Ngai. Rĩu Mwathani ugĩte ũkũheana 30, 60 na igana maita igana, nĩndaheana 10,000, ndĩra expect that ũngĩheana 30 times icio igũkorwo cia 30. Aca, reke ngwĩre ũrahe Ngai tondũ nĩ ũmwendete. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Korintho wa kerĩ mũrango wa 4 na mũrongo 12, 2 Corinthians 8:12, mũndũ angĩkorwo arĩ na wendo, iki nĩkĩo kĩambĩrĩria, mũndũ angĩkorwo arĩ na wendo, kĩheo kĩu nĩ gĩtĩkĩrĩku kũringana na ũrĩa mũndũ arĩ na indo, no ti kũringana na ũrĩa aciagĩte. Kĩndũ kĩa mbere ũkĩhe Ngai nĩ willingness kana nĩ wendo. Thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũraigua nĩ ũrenda kũnengere Ngai. Mwathani nĩ ũndathimĩte mũno, Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, Mwathani nĩ ndĩrakwĩhokera nĩ ũkũhingũra mĩrango, na thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩna wendo wa gũkũnengere. Ndoka gũkũhe, ndĩna wendo. Angĩkorwo wĩna willingness, nĩguo maandĩko maratwĩra kĩheo gĩaku nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩka. No angĩkorwo ũraheana tondũ nĩ ũrabocwo nĩ mũhunjia waku kana nĩ ũraigua wĩ manipulated, my brother my sister,
kĩheo gĩaku gĩtingĩterekereka. Na nikĩo tutũraga na andũ maigaga niĩ heanaga, niĩ nĩ ndutaga mũhothi, niĩ ngeka ũndũ mũna na ndirathimagwo. Kaĩ Ngai arathimaga arĩkũ? Aca, Ngai arathimaga arĩa maheanaga from a willing heart, tondũ ngoro ciao nĩ ciaigua nĩ ciendeire. Tondũ Ngai nĩ endaga andũ arĩa maheanaga na ngoro ciendeire. We ũheanaga tondũ wĩna cioĩ, kana tondũ nĩ ũrabocwo kũheana? Ũheanaga tondũ nĩ wendete Ngai, kana nĩ tondũ nĩ ũraigua nĩ ũrabocwo kũheana? If the willingness is there, the gift is accepted. Na reke ngwĩre, andũ nĩ megũka makwĩre maũndũ maingĩ mũno magũkũmanipulate, no kũhe gwaku kũrĩa ũrahe Ngai kwagĩrĩirwo nĩ kumana na atĩ nĩ nyendete Ngai, Ngai nĩ ararathima mũtũrĩre wakwa, Ngai nĩ aranjĩka wega na nĩkĩo nĩ ngũmũhe. He Ngai tondũ nĩ ũmwendete, no ti tondũ nĩ ũrerwo nĩ andũ ũmũnengere. That is okay, nĩ kũrĩ provoking each other for good, no ndũkaheane na ngoro ĩranuguna, ndũkaheane na ngoro ĩtarenda, ndũgeke ũndũ tondũ andũ angĩ nĩ marawĩka. Nĩkĩo Ananias na Safira moragirwo, tondũ mekire ũndũ tondũ nĩ monire arĩa angĩ nĩ mareka. Ĩka ũndũ tondũ ngoro yaku nĩ ĩrakũmove gwĩka ũndũ ũcio, nĩ ũraigua nĩ wĩyendeire, ti kũbocwo ũrabocwo. Aca, ũreka ũguo tondũ ũndũ ũcio nĩ ũraigua nĩ ũragũkenia, na ũndũ ũcio nĩ ũraigua Ngai nĩ akũrathimĩte, nĩ agwĩkĩte wega, na nĩkĩo ũrenda kũmũnengere. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe hamwe na tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũruta wiki yothe. Nĩ twagũcokeria ngathĩ thwa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa tha ciaku, wega waku na ũtugi waku iria ikoretwo irĩ hamwe na ithuĩ, ona tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ kũheana. Tũraiga atĩ tũheaga Ngai mũheani, tondũ tũtingĩkũhe makĩria ya ũrĩa we ũtũheaga. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheana tondũ ngoro citũ nĩ ciendeire, ti tondũ nĩ tũrerwo nĩ andũ tũheane, ti tondũ Mwathani mwega nĩ tũrabocwo. Twagĩrĩirwo nĩ gũkũhe kumana na wendo ũrĩa tũrĩ naguo igũrũ rĩaku. Gĩtũteithie kũmenya atĩ tũtingĩkwenda makĩria ũrĩa ũtwendete, na tũtingĩkũhe makĩria ũrĩa ũtũheaga, na nĩgetha rĩrĩa tũraheana tũkaheanaga kuma kũrĩ na ngoro ciĩna wendo na ngoro ciendeire. Nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũruta na gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Gĩtũrathime, rathima mawĩra maitũ, rathima biacara citũ, ũrathime family citũ na motungata maitũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga Mwathani magacĩrio nĩwe na matuĩke ma kũrathimwo nĩwe. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ waku kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na agũtuge wĩ kĩrathimo, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Karathi Harun, my brother, Ngai akũrathime. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Ũgĩe na weekend njega. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Asante sana, thengio.